Members wa PTA na BOM wanatishwa, wanawekwa kando, wanaambiwa wakae kimya. Maamuzi makubwa yanafanywa nyuma ya pazia bila wazazi kujua, bila accountability, bila transparency. PTA na BOM wakinyamazishwa, mzazi hana pa kukimbilia. Oversight ikikufa, abuse inashika kasi. Ndio maana sisi hizi illegal levies zimeendelea bila mtu kuuliza maswali, wazazi wakiumia, watoto wakipotea. Kwa JSS mambo ni worse. Wazazi wanaambiwa wanunulie watoto wao lockers na desk, ni kama wataenda nazo nyumbani wakimaliza shule. Ati mzazi alipe furniture kwa shule ya umma. Hii ni noma. Lockers na desk ni basic stuff na hazipaswi kulipishwa mzazi anaye hustle kila siku. Hizi ni vitu zinapaswa kufadhiliwa na serikali kupitia public funds kama NGCDF ya Roysambu. Turera mutongoria wa bururi, Honorable President witũ, Mheshimiwa Ruto, tafadhali aingĩrĩre maũndũ maya tondũ nĩ tũrona ground ciana cia mũthĩni nĩcio itarathoma. Na we had enjoyed mĩaka over 20 ya free education, and our president nĩ arĩ thirikari-inĩ icio ciothe igĩrĩ, both. So we are calling for this government warudishe free primary education etha ciana ciothe in this country, as is their right, mahote gũthoma. President to nĩ araheanire directive ira, tũrahoya ahũthĩre njĩra ciothe angĩhota nĩguo ciana iria ciĩ mĩciĩ cithiĩ mathukuru-inĩ, na nĩ ciana ciothe primary school iria marathire grade 10, nĩ ciana ciothe itarathiĩ thukuru as we speak thĩinĩ wa Roysambu constituency, na nĩ kĩeha kĩnene mũno. So tũrahoya na gĩtĩo investigative authority, tondũ twaheana maũndũ marĩa tũkwenda, magerie mũno kũ investigate nginya lifestyle cia arimũ amwe aya anene thĩinĩ wa mathukuru maya maitũ, maraikara maica manene mũno nĩ ũndũ wa mbeca cia aciari, na nĩ kĩrĩro kĩnene mũno twĩnakĩo thĩinĩ wa Roysambu.